Thutha wa miaka 25 kuma riria kambuni ya kuheana motungata ma ukinyanĩria ya Safaricom yambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, ũmũthĩ ũyũ kambuni ĩno nĩ ĩmwe ya kambuni ngũthi harĩ ũtungata wayo. Na kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo, Safaricom ningĩ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na mĩrimĩrũmu makĩria harĩ gũtũma na kwamũkĩra mbeca kũgerera M-Pesa, ĩrĩa nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu, Safaricom nĩ ĩkoretwo ningĩ mũhari-inĩ wa mbere kũiyũkia thoko nene ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, kuona rĩu nĩ ĩingĩrĩtie mĩri yayo bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Torĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Peter Ndegwa aratarĩria. This is to celebrate the role that Safaricom has played in connecting people to people, people to opportunity, and people to knowledge. How do you enter? You just need to subscribe to any Safaricom service, send money on M-Pesa, pay with Lipa na M-Pesa, pay on Pochi, also buy a bundle, buy voice, buy anything from M-Pesa, anything from Safaricom will allow customers to enter. Ona maũndũ-inĩ megiĩ tekinoronjĩ ya kĩrĩu, kambuni ĩno ndĩtigĩtwo na thutha, kuona ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ahũthĩri ayo nĩ mamũkĩra internet ya 5G, ũguo kũiga bũrũri wa Kenya mũhari-inĩ wa mbere ũthiũ-inĩ wa kĩmabũrũri. Shangwe at 25, which will reward customers for being loyal to our business, for being with us for all this time. And there will be daily prizes, there will be weekly prizes, there will be prizes that will be announced every 2 weeks. The largest prize will be $1 million shillings. You have a chance of winning a cow, you have a chance of winning shopping for December, you have a chance of winning a goat, you know, you have all chances. Gũkinyĩria rĩu Safaricom ĩrĩ na ahũthĩri a thimũ cia moko milioni 50 na makĩria ma andũ milioni 35. We will also add 250,000 to each winner to spend on a community project of their choice across the country. It could be a school, it could be a women group, it could be a health facility that they want to refurbish and so on. Na arĩ ta njĩra ya gũcokia ngatho kũrĩ ahũthĩri a motungata mayo, kambuni ĩno nĩ ĩrugũrĩtie kĩhĩtahĩtano gĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 ya ũtungata, na kũrĩ Akenya magũkorwo na mĩeke ya kwĩhotanĩra iheo mwanya mwanya na gatũrũ ka ũhoro. Akenya matanyihĩire 25 makorwo magĩtuĩka millionaires. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia.